Good morning, horo wa rucine murata wakwa na mwathani agocwo ni kahinda kangi kega na kamweke kangi Ngai atuhe twaranirie tumanirie na twikirane hinya kuhitukira page no twitaga rwega rwa mana ndetikia Ngai ni akoretwo ri hamwe nawe ni urairie na thayo na warahuka na thayo na kuotithia kuona kirathimo kia muthenya wa umuthi wega wa Ngai no tugi wa kairio hamwe na ithui no atutongoretie tuthithiaga turi aika ni Ngai uruaga bara citu na gatuhe uhotani maundu maria mothe tutwikaga agutungana namo Ngai agirogocwo muthi ndira tucoke mucii tuine rwimbo gutire mundu ta rwimbo ruru tucokie mukaro twire Ngai ni tukwenda menya ati ni tukenaga muno ni undu waku na tuinithio ni Ngaru ya Junior muthenya wa umuthi nie ni kwenda Ngai umenyage ni kenaga muno ni undu waku Ngai agirogocwo wikira nguo cia kigoco wira mwathani ni wega ni undu wa maundu maria gwikagira haleluya. Oi nie ni kwenda Ngai umenyage ni kenaga muno niwe tondu ni ujikaga wega na ukanyenda ingo ciothe ni wega mwathani ni undu utugi waku na tha ciaku thiini wa muturire wakwa haleluya. Ni kwenda Ngai umenyage ati ndina ngatho na gikeno ni undu utugi waku wa magegania irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga kĩrĩa ndĩaga kĩrĩa nyuaga ona kĩrĩa ndĩhumbaga nĩ Ngai ũheanaga ti wĩra wa moko makwa nĩ kũiguĩrwo tha nĩ Ngai haleluya. Moyo naguo niwe waheire niwe ugiragia kwe ugithengia hinya waku ndingetindaga kamwe hey haleluya. Twera Ngai ni wega ni undu wa utugi wake wa magegania na maundu maingi maria atwikagira thiini wa muturire Ngai agirogocwo ucio ni Ngaru ya Junior uratuteithia kuina anthem itu especially if you are Kikuyu ruguno no kinyo kondo o twiraga Ngai ni tukwenda umenye ndi tukenaga mwathani ni undu wa maundu maria utwikagira Ngai witu agirogocwo na Ngai witu agiroteo muthi ni gwiciragia uria maita maingi tutikaga for granted irathimo cia Ngai no tugi wake thiini wa miturire itu tukona maundu maingi twikagirwo tari ordinary iwe wacuthiriria wonaga nyeki green the other side no thiini wa muturire waku gutiri undu mwega wonaga Ngai tareka gutiri kahinda ukinyaga ukira Ngai ni thengio ni undu wa maundu maria mararuta wira thiini wa muturire waku ni kuri hindi Jesu akinyire akianjia kwariria matura mari ho kuria Israel kuria rigaga ciama ciake akiuga kai wina haro kwa jari mweleta go Bethisaida ningi akiuga we wina haro we Korazini we wina haro tondu korwo ciama iria iringitwo thiini wanyu ciana ringwo thiini wa Sodomu kana Gomora macio ni mangieririre Ngai ageragia kumonia how they take for granted ciama iria aringaga gatagati-ini kao kana utugi wao uria onanagia thiini wa miturire yao ni maita maigana tutikaga for granted ciama cia Ngai no tugi wake thiini wa miturire itu ukarathimwo na family ang'ani na ni njega gukira no ukarathimwo na ki urarora hote theta Ngai agakoheka wira na rikoro ndiraheirwo cio ngi gutiri undu uiganagira thiini waguo you are always looking for the next Ngai aragiria wothe angika nigetha wone we wi murathime no we nduri hindi ukona wi murathime wonaga andu angi ni warathime. You're always looking at the other person. You're always looking at the greener grass on the other side. Ni maita maigana wana kirogo kera Ngai ni thengio ni undu wa irathimo ira urathimete nacio ni thengio mwathani ndire na kiratu kieru no giki ndi nakio no kira serve the purpose ni thengio mwathani no njagi undu mweru thiini wa muturire wakwa no ndirahuhia riera wega na ndikomete thibitari ukira Ngai ni thengio ni undu wa irathimo iria wina cio thiini wa muturire waku. Are you always complaining? Are you always looking at what you don't have? Uroraga maundu from you the grasses have empty. Nduri hindi ukona Ngai ni akurathimete ona gukorwo wina ngirathi no kiama uroraga maundu from the negative side of you. Jesu akiuga na makira matura macio mwena haro we kaperi na umwena haro tuli undu mwega wonaga ngika
tondu maundu maria gwikagira we korwo ndekire kundu kungi andu acio na mangieririre tene andu acio ni manginjokagiria ngatho ni maita maigana mwathani anakuririra akaiga we nduri undu wonaga mwega we nduri undu wonaga akigwika mwega we wonago neighbor wonago kwa neighbor uria gwikwega kuno kukuruga kuno kukurarugwo nyama we uriaga mboga no ndungiona kirathimo kia Ngai thiini wa muturira waku uguo niguo Ngai akundirikanagia muthenya wa umuthi atungia gucokia ngatho nindu akinini kiria twi nakio ona kiu kinene tutingikiona tungega kuona guoko kwa Ngai thiini wa maundu maria ordinary thiini wa miturire itu ona macio extraordinary tutingimona no nyende guku encourage my brother na my sister kiana time ya kwira Ngai ni thengio mwathani no ngoro tikinyete handu hana no ni thengio ni undu wa maya ndina mwathani usigorora dadrimaga no ni thengio tondu ni urahe mugate wa kuria ni urahe irio ciakwa cia muthenya mwathani ni kio ni thengio ni undu wa ciana ici hi ni ngindire mahana undu muna no ni thengio ni undu waya we are always looking kwa neighbor kuhana neighbor ataria hana my friend aragurira gakari keru my friend arekire we ukera Ngai ni thengio ri ni undu wa maundu maria agwikire na nikio muthenya wa umuthi turaina rwimbo ruru tui muno mwakwira Ngai ni thengio gukomana gukira ni thengio kuri kuona gia kuria ni thengio iyo na kuona kanua kangiria ni kuri andu marareio na mifira no yo raririo wega ukera Ngai ni thengio mwathani nikio turaina nyitanira na ngaru ya Junior tukera mwathani ni wega ni tukwenda umenyete twina ngatho ono ngega gwika undu mungi mweru maria wikite ni enough hallelujah ona utuko ni umenyagirira wega maitho maku ni mabaraga kuri utheri na kuri George Karogo Ngai akurathime Njoroge wa Muturi Nyararia wa Mbui muri andu arathime ni Ngai na ni thengio muno ni undu wa message cianyu Ngai amurathime na mweke wega hallelujah ndigihota gucokeria wega waku mwathani no ni ndakuhoya tumage gwende muno na nguigua mwathani tuma gwende muno na nguiguage ndige gwikompea na neighbor menye ni undathimite oroguo kuhana ona mundu agikorwo ti mega biu ni thengio tondu meho na ni ndiramona ni ugacirithitie muturira wakwa Ngai angirwo tuteithia Ngai umenyage nigenaga muno niwe tondu ni unjikaga wega na ukanyenda ingo ciothe tindokira Ngai ni thengio ni undu wa gukwenda gukwenda hingo ciothe na gugwika wega uria agwikire muthenya wa umuthi reke tuhoe twire Ngai akorwo ri hamwe na ithu muthenya wa umuthi aturathime na tutuge ni turagucokeria ngatho muthamaki munene ni undu wa wiko mautugi na irathimo ile urathimaga miturire itu nayo nacio mwathani maita maingi twana kinya handu tugecokia tukona ta twari arathime tukona ta irathimo ciaku ikinyagira our neighbors na our friends no tukaga maundu thini wa miturire itu tungigucokeria ngatho maita maingi twanekora tugi complain ni undu wa mawira maria turutaga biacara iria turutaga mwathani tuga complain ni undu wa atumia na athuri aria watuheire tuga complain ni undu wa ciana tuga complain ni undu wa kuria tuikaraga mwathani tukariganirwo ati ni kuri andu aingi muno mangigucokeria ngatho korwo mari haria iwe utuigite na no tuhoe tuohere maita maria maingi twanaga kuona irathimo ciaku thini wa miturire itu tukona mauru mwathani na tugatuika andu agu complain ndahoera mwendetho itu na muru wa ithe witu maundu maria angikwihokera muthenya wa umuthi na maundu maria angigucokeria ngatho ni undu wa mwathani waigire ati uria cokagia ngatho ni njira athondekaga nigetha one uhonokio wa Ngai agigucokeria ngatho ni undu wa maundu macio munini umuhete ungiro muhingura maitho na nigetha one maundu manene mwathani ugutuika wa kumwikira twahoya ukorwo ri hamwe na ithu muthenya wi wothe tutindia na tha ciaku Ngai tuhumbira na mathagu maku wega waku no tugi waku ukorwo ri hamwe na ithu tugitira kuma kuri mitino tugitire kuma kuri ndwari mwathani no tugitire kuma kuri mauru ureke tha ciaku no tugi waku ithie na mbere kuonekana thini wa miturire rathima athikiriria na iroreri arwega rwa mana Ngai uria ungikwihoka na kuhoya
tũhoe nĩ ũndũ wa kiugo kĩrĩa twaria mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani mũigue no tuĩke wa kũmwĩkĩra maũndũ marĩa arakwĩhokera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ thengi nĩ ũndũ wa message ciao, marathime no matuge Ngai. Twerekereria moko-inĩ maku, tũtindie thĩinĩ wa wega waku, no tukiuga kunendia tũrĩkinya mũico wa mũthenya ũyũ, no tũrĩkwĩra nĩ thengio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ tũhoya na twetĩkia. Amen. Ngai amũrathime, Ngai amwĩke wega. Mũrĩ andũ a magegania na andũ mendetwo nĩ Ngai. Patrick Mburu na Grace Wanjiru, ona inyuĩ nĩ ndona message cianyu. Ngai amũrathime, amũtuge na mũtire gĩthithi kĩa wega wake. Asantini, nĩ ndĩmwendete, ndĩmũhoyagĩra. Asantini sana, thengiũ mũno.